nikingĩkũhe Mũrungu nĩguo kene, acio igongona rĩa njino rĩtiĩ gũkenia, ngoro ĩno yakwa ĩgwĩtaga Daddy wa power, nĩ kaba ũngĩiyũa kana ũhore, ũkĩra gũtaganĩria ta hiti. Niĩ njĩtagwo Jimmy Shibisha, na ũmũthĩ ndoka gũkũrehera ũhoro mwega. Macao Plus Properties nĩ kambuni ĩrĩa ĩhotanĩire na wendia wa mĩgũnda, na ũhoro mwega nĩ atĩ Macao Plus Properties nĩ kambuni ya ithe ũmwe na kambuni ĩrĩa ĩ ngumo mũno bũrũri-inĩ ũyũ na wendia wa ngari ĩtagwo A Plus Motors, na rĩu gũkũ ndĩ wĩtagwo Ole Tepes. Ole Tepes ĩ thĩinĩ wa Kajiado County, na ti haraihu kuma Nairobi, ĩ thĩinĩ wa Nairobi Metropolitan, no kilomita 65, ũguo nĩ ta kuga kuma Nairobi gũka gũkũ Ole Tepes no ta kuma Nairobi gũthiĩ haha Keno. Na mũgũnda ũyũ tũrakwenderia wĩtagwo Ole Tepes Green Garden. Nĩ mũgũnda mwega mũno na kũrĩma ona gwaka. Rĩera nĩ rĩega, gũtirĩ heho, gũtirĩ kĩrugarĩ kĩu kĩingĩ. Nĩ kwagagĩra nyanya, mboco, na nĩ kũndũ kwega mũno gwa bata. Na thogora nĩ tũmĩhũrĩte ithanwa. Ũngĩenda kũgũra o kahora nĩ ciringi 350. Ũkaigĩrĩra 50 tu. Icio ingĩ tũgakũhe mĩeri ngũkuonia. Mĩeri 6. Ũngĩenda kũrĩha cash nĩ ciringi 320 peke yake. Ole Tepes ĩ bara-inĩ ĩrĩa gũtwarĩte Magadi. Na nĩ ũrona bara nĩ weno, naguo mũgũnda ĩ ũyũ. Bara nĩ weno, project ĩno o ha bara-inĩ. Koguo nĩ handũ hega mũno ha gwaka kana ha kũrĩma. Tũrakwenderia ũguo ndakwĩra 350 ũkĩrĩha kahora kana 320 ũkĩrĩha cash. Nacio ofici citũ cirĩ harĩa Thika Road kũrigania na mũkawa wa Safari Park. O haha thutha rĩ ndũgũkĩona ngari kũndũ citurĩtio igũrũ A Plus Motors. Kũu thĩinĩ rĩ ĩyo Macao Plus Properties. Macao Plus Properties, the link to your exact investment. Ngai akũrathime.
Oh,
Atau